Uraturanĩire kĩndũ gĩtagwo the taxes. Yes. Cia bũrũri wa Kenya. Iria direct ikũhutagia we. Hapa kwa hapa. Yes. Na assume nĩ ngwenda oe kĩrĩa gĩaku. Calculator. Twambe twaciumu atĩrĩrĩ. Mũndũ ũyũ wa bũrũri wa Kenya rĩ, kĩndũ kĩa mbere kĩambaga kũmũringa kagũthwo akaigua wega, kĩndũ gĩtagwo housing levy, ĩyo yũkaga 1.5, mbĩkĩre hau 1.5%. Nyamũ ĩno ĩtagwo SHA ndĩgĩũkaga 2.75 ũngĩturanĩra, icio wĩkĩre hau. Ũcoke ũke NSSF yokire 6%, nĩ ithathatũ. Ũcoke rĩu ume hau ũke nyamũ ĩno ĩtagwo the elephant in the room, ĩtagwo PS1. Ndũmĩhe thate koga ithate ka thate vai kĩndũ ta kĩu mĩhe thate. Ũngĩturanĩra magoti macio maroka kĩ 40.25. 40.25. Yes. Percent. Koguo marorete kĩndũ almost nuthu ya mũcara waku. 40.25. Hĩndĩ ĩyo rĩu ndũtarĩte atĩrĩrĩ, thogora wa gĩthomo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, thogora wa irio thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, maguta thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, thogora wa kĩndũ gĩtagwo thibitarĩ bũrũri wa Kenya, ũtaranĩrie na wone atĩrĩrĩ. Ta ndĩronete mũndũ ũngĩ andĩkĩte akauga atĩ mathiĩ thibitarĩ biro yokire 380, SHA ĩkĩrĩha 18. 380 SHA ĩkĩrĩha 18. Koguo 290 ĩkĩmera tuonane thoko ĩyo ĩngĩ, mwarwara rĩngĩ rĩ tũtigakĩonana. Ĩno nĩ SHA ĩrakũcoguo. It was good doing business with you. Manya tunaita kũrĩa ũkũruta. Yes. It was good doing business with you. Araigua ndware gũkũ agĩtinda akĩaria. Ndakwĩrire ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ũrarĩa na gĩciko ndanaga mũndũ ũrarĩa na moko tarahĩa na hiti hũnu ĩtaga hiti hũtu ngoroku. Ũguo nĩguo kũrĩ. Let me tell you, ũngĩturanĩra rĩu na maũndũ macio mothe rĩ, twarĩ na mũthuri wĩtagwo Wango arauga atĩrĩrĩ, thĩna mũnene thĩinĩ wa Kenya rĩu harĩa tũkinyĩte, araugire the mental issues. Na mũndũ ũcio nĩ psychologist. Araigire thĩna ũrĩa mũnene thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ mental problems. Na rĩu rĩ mathĩna maya mangĩkĩaga nĩkĩ mũthuri nĩ mokuoneka angĩkorwo twari ũhoro wa tũrari ũhoro wa tarĩu ũngĩka percentage tarĩu tuge for example mũndũ ũcio anaga 100 wĩke percentage ya 40 wone thirikari ĩrakua kĩhau. Na nĩ ndonete agũkĩrwo andũ aingĩ makiuga atĩrĩrĩ nĩ gwatarĩtwo mũndũ na mũcara wa 100 kwambatĩra Kenya nĩ andũ 100. Rĩu gĩcoka ũnjĩre atĩrĩrĩ na nĩkĩo ũrona andũ marakira by the way mũndũ akanya cuba igĩrĩ akauga mbu agathiĩ. Karigwo nĩkĩ mũndũ ũcio nĩkĩ kĩũru nake nĩ kũrigwo ĩka atĩa. Kushindwa nimejifanya namna gani? Na andũ gũkũ marũgamagia ngari nginya bara ũkarigagwo what is wrong. Mĩena-inĩ ya bara here and there ndĩkanonete ngari na ingĩ hamuno mĩena-inĩ ya barabara, na wacirora wega ũkona ti Uber irũgamĩtio kando-inĩ kũndũ kando. Akĩrĩ mũndũ waigua ndangĩthiĩ beyond there nĩ egwakana haha mũtware rĩu haiyũhire akona reke nyambe ndĩmĩige kando tondũ from here nĩ accident igwĩka. Tondũ rĩu rĩ ta wĩũria atĩrĩ tũraria ũhoro wa 100 gĩcunjĩ kĩa 40 ũraiga ũratigĩrio kĩndũ ta 60 nĩ 60 tondũ iria marakua 40. Nĩ wanjĩra 40 harĩ ũkĩrehwo mũcara wa 100 40 ũranengera thirikari. No coke ũmenye atĩrĩrĩ macoke rĩu ningĩ makuoherie kũrĩa mbere, na gũkuoheria mbere nĩ kuga atĩa either kana ũrathiĩ na matatũ kana nĩ ũragũra maguta, nĩ kuga atĩ nĩ ũrĩhagĩra maguta. No anyita either kana ũrathiĩ na matatũ kana wĩna ngari nĩ ũrĩhagĩra maguta. Koguo you are there. Magakuoheria hau magacoka makauma hau tokeni magakuoheria tokeni-inĩ nĩ 60 mati ici ciatigara nĩcio me hau magacoka makauma hau mũtu maguta ma kũrĩa indo iria ingĩ ciothe tũhũthagĩra icio ciothe ona tondũ ndakĩiguire maraugire nginya mĩbira ĩno ya kuonana kĩmwĩrĩ nĩ mekũhaicia nĩ kuongererwo na maregwatia nyamũ irani. Thirikari ĩno ĩtakĩrĩ itherũ
Uri gitwa ngendo magia mahu. Na economy no. Wena njira. Yes. We unjira tiriri uguo riu mathina maya mothe twinamo. Ona gakeno karia kanini ungiciria wike nduraka afford. Nduraka afford. Hau ni ukire hau. It is there. Etereira gwĩtia. The government is there. Ni renda kindu. Ndugithike no uguo. Nĩ mũrathi mwakena na kuĩte kuona kĩndũ. No we. Ngiri icio 60 wona waciĩka atĩrĩ. Ciatigara wanengerwo rĩ. Yes. Iratuĩka nothing. Yes. Tondũ rĩu ningĩ iroywo rĩu ningĩ maũndũ-inĩ o ma gũcokia tarĩ magoti. O magoti-inĩ. Tondũ nĩ ũrĩka shopping. Yes. Nĩ ũrĩrĩha nĩ tuge ona nĩ ũrakĩrĩha nyũmba. Yes. Ũcoke wĩna gakari kana hihi nĩ ũthiaga na matatũ. Tareke nyambe ngũrie. Twambe tũcoke ho. Uka tutwambe twarie he kindu gitagwo token. Tariu ngirora nyamu ya token ri. Tariu ona utungirora na ni njui ona we nayo ri. Ona muthori no nginya akorwe nayo ri. Turore uria tene mandikaga. Token icio. Yes. Matanoka kwarahuka. Tondu magicokire makiarahuka. Kenya marehe thina piu. Tondu we really complained. Yes. About cia nyamu icio. No inere ya tene piu. Ndore riu. Iria ciari cia tene piu ciari ho. Makwandikagira nginya kire. Ino makwiraga atiriri ino ya kiriu. For more details. Yes. Uhinye *997#. No ni hari iria riu cia kiria ciari ri. Ndore ndina onginya kode nayo hando. Wone magoti maria marengagwo hau nyamu-ini magoti nginya utoe we mwenyewe. You cannot even tell. Magoti macio mari maki. Kamatharithie message icio nao. Ni ya kode na cio handu cia 2020 kindu. Ira ndina for more details. No reke ona tutige maundu maingi. Tauga atiriri. For example, maugaga atiriri. Ukigura tuge token ta 1,000 ri. Magakwira a token amount ni ciringi 660. Yes. Iyo ni token amount. Ugacoka ciringi 339 ri. Na mbeca iguru ri. Magakwira ni other charges. Yes. You know other charges ni gukwira ni taxes. Yes. Yes. Na matirakwira ni iriku. Na matirakwira riu matikwiraga ni iriku tene ni matwira. Tene ni maugaga ni kina kina. Ni maugaga ni ki no ngira hu hari nginya na ndithuru. Hari nginya na ngarurwa ngando electrification twari hagio roko. Riu mambe menyete ni he ngiri cia 100 itandatu ici cia tigara. No cio marare ni cio riu irarengwo riu maundu macio mothe. Can you imagine ukigura token ya ciringi 1,000 no ririkane ati no warehire kindu gita koguo uragura mwaki ni tori thia kugura kindu twitaga riri mugate nduka-ini. Because you are supposed to equate to that. Uri thia kugura mugate nduka-ini. Ungithie kugura mugate nduka-ini ri ugaga atiri ndrenda ki ndrenda mugate ukanengerwo ki mugate thitiguo. Yes. Kenya Power yo nawe gikwenderia kindu gitagwo token ri ni racoka igagwikira ati ngiri wa manengera ri we kwendaga token no igakwira ngiri ino atunengera ri tutire na kiria na bara nawe no ngiri ino ri marihagia ki kuu katagati-ini muthoni ni kwari na riri token hena na timari hagio no bothi no marihagia amount. Yes. Taribu yagurite amount ya ciringi 300. Yes. Token amount ile guthie token ni ri ni ciringi 117. We ukuguraga ki 300. Boti ukuguraga ki ukuguraga 300. ukuguraga token. Yes. Yes. Ukuguraga token cia ciringi 300. Ti maguta ndukuguraga faga ici ngeci hau theini ticio kuguraga thitiguo. Haya magakuhura VAT ya ciringi 34. Yes. Fuel energy charge ya ciringi 100 ati wabo igateo ya mbere token ya ciringi 300 iria wagura. Haya charges ya mbere token amount ibesa ile gothie thitima ile okuguraga ri ni ciringi 100 ria kindu ni 117. VAT ri ikoya ciringi 34 hena VAT. Fuel energy charge eko de ciringi 100 eko ciringi fuero maguta maya tu o maya mundu tari ngari aruga ati ndari hagira aiga ndari hagira atu matina thina ati ndari hagira na meho
agacoka hena forex charge. Yes. Ya ciringi 28. Forex ndio cenjania wambia makigura maguta macio. Iti do kuba dola. Mbeca iria maguraga nacio kule. Tondu matikigura na Kenya shilling. Yes. Ciringi 28. Yes. Hena IPRA. IPRA tu no undu wa kwanirira ati maguta. Mweri 14. Macemania muthenya ora maracemania. Makauga ati maguta ni mongereka ni magwa. Bondi ekaria kihau. Ekaria the deportify. Hari tokeni no. Guikara thi tu. Yes, hari ciringi 300. Ta unjiri atiriri. We oragura mugate. No anyita. Yes. IPRA ngienda mbia hau niki mugate-ini. Tondu is the same scenario. It's the same case. You are getting it? Yes. No, let me tell you, kiri oratuma wone twina mathina ma maingi na andu makiuga atiriri thirikari ino nituhinyiriirie. Yes. Ti maundu mangi ni maundu maya mama magoti gwatuikaga atiri mbeca iria nyingi iraingira moko-ini ma thirikari na itirauma icokerere andu. Yes. You are getting it? Itirauma icokerere andu na maica makarituha tondu riu ri angikorwo token iyo turari horo ya maya ciringi 300 ri waiga token amount ni ciringi 100 ria 17 koguo igana ria 13 ciothe cirathie maundu-ini is almost half. Yes. Maundu-ini mangi. You are getting it? Bururi oni tuhinyagiririo muno muthuri. Ariko ndaigite munyamundu hurwo ndari. Twendie mundu anagero kirege yake. No ndari mundu. Tari wena waga andu ngikero no kone acumari. Kana thie Djibouti. Kana Djibouti kuria tuthie kundu ta kuu. Ukithengero tunyamu twaku ri. Yes. Twande ana mpotevu ri. We utagikirwo kuria ukurira indo ciaku. Kai wina nduku cigana itigarite. Nini muno. Ndunengerwo kiria uranengerwo thi ukari okue. Tondu riri. Tondu andu aningi nona waikara guku ri. It becomes problematic. Yes. Ati thina no uingihire muno. It's too much. Yes. Magoti macio mothe maraingira thirikari-ini na andu matirona kiria thirikari ireka tiga gwita ngorino. No, it cannot be like that. Yes. Na no ni ya 2020 mweri wa gatatu 2023. Nothing has changed. Yes. Kiria mekire ri matinde kwa muno ni Kenyans ri makieheria kuonanagia magoti macio. Riu makwiraga for more details ukono kwenda kuona uri arengwo ri uinye star 977 agothia gaku. You are getting it? Yes. So ni kweherea mehereire muthako but it is the same. Tondu no ngira token icio no ngira rona riu ri in fact ithiaga inyihite. Zinaendelea zikipungua. Yes. Riu thaa ici ndirakwĩria ũngĩkĩra token ya igana no nginya wikare rũciũ rũcinĩ. Yes. Ũthikĩrĩrie kana nĩ gekũgamba. Waima no nginya weterere thimũ ya mũirĩtu. Wekĩra ya ngiri ũkaheo token ya ciringi 600. Magana 800 ri urari hanginya athuri maraikara thĩ kuga maguta makaimanga igananga rĩake.